Icio nĩ analog. Na ciugo icio itiakinyire rũgongo tene. Waigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ndũgĩtũgũrĩra TV ĩno ĩrerwo nĩ thirikari tondũ itũ nĩ analogo. Iragũrĩrwo kanyamũ karetwo decoder. Nĩ tũraiguire gatigũikara mũno ĩ. Ici twĩnacio kũrĩa tũkĩ nĩ igũtua maciara. Nyamũ ĩrĩa ya forcirwo into retirement nĩ technology ya digital TV rĩ. Nĩ karĩa twetaga ngiriti woro. Ah, ngiriti woro rĩu rĩ. No menya ngiriti woro na ndĩrĩ atĩ input. Ndĩrĩ. Atĩ no ũhũthĩre speaker yayo. Ndĩrĩ input na Ndĩrĩ. Output. Ndĩrĩ atĩ aux in, video in, video out. Ndĩrĩ. Rĩu ĩyo rĩ. That is now obsolete. Actually ũhoro wa kũhumbĩra TV itambaya rĩ, wathia na TV ĩho yetagwo Sony Wega Flatron. Tondũ andũ no mone ũtarĩ exposed ũkĩhumbĩra flat screen ici cia rĩu na gĩtambaya. Flat screen ĩyo ndĩngĩhumbĩre ka 4-1. Gĩgĩikara kũ no ũmĩtumĩire jaketi. Rĩu TV tihumbĩragwo na gĩtambaya. No actually rĩ, electronics rĩ, nĩ ciatigire kũhumbĩrwo na itambaya. What electronic can you cover with a gĩtambaya? Tondũ ona redio nĩ ciahumbagĩrwo. Yes. People no longer buy radios. Nĩ kauba. And hi-fis. Kwanza hi-fi rĩu system ĩkoragwo kila kitu ni detached. There is a component, the woofer. Rĩu ici ũkũhumbĩra kĩ ũtige kĩ? No ũkore mũndũ ahumbĩrĩte mũukuma. Rĩu cia tene rĩ, gĩtambaya kĩu nĩ kĩanyitagĩrĩrwo nĩ ĩrio. Cia rĩu itirĩ. Ĩĩ, itirĩ. Ũra tene ona fridge nĩ yatumagĩrwo waingĩraga mũciĩ wakora mũthee waku wekĩrĩte burana ya mauthi. Mũtumia mwene mũciĩ ena burana ya ibungo haha mbere. Yes. Na waist nyitu. Ciana rĩ ciĩna mbũcũri, itĩ ciĩna itambaya cia gũtumwo na koroci. TV ĩkahumbĩrwo ũguo. Kanyau nako nĩ gathiaga keikia rungu rwa gĩtambaya gĩtĩ-inĩ. So everything including everyone makorwo na itambaya. Ona rĩrĩ, nona gakabati gakoragwo metha-inĩ. Yes. Nĩ gatumagĩrwo gatambaya. Gatambaya passport. Tondũ kuga ũtume gĩkinye kũrĩa thĩ rĩ, nĩ mauthi we. Nĩ roro cigana ũna cia mauthi. Yes. Waingĩra nyũmba ũkona tarĩ mũgũnda wa mahũa. Na metha ĩna gĩtambaya kĩa mauthi. Yes. Ona iria rĩakunĩkĩrio no rĩraigĩrĩrwo gatambaya. I think we had an obsession with vitambaya. Ona mũkimo gĩtambaya. Actually itambaya ciarĩ rĩrĩ. To cover your shame. Ageni magĩũka indo cio ciothe ikahumbĩrwo itambaya. Iria itarendwo cionwo. Yes. Itarũrũ. Ũngĩa nyũmba waingĩra ũgeciria kwĩna snow. Tondũ kwanjia kĩa harĩa mũrango-inĩ. Yes. Ah, TV ta ĩno yũkũ studio ngĩhumbĩra na gĩtambaya thaa ici. People would question your times. They would say you don't belong to these ages. Kana kompiuta ta ĩno screen rĩ, ĩtumĩrwo gatambaya. Na kandĩkwo kameme. Na ĩkĩrwo ihũa rĩa rũci hau gatagatĩ. Acio nĩ obsession ĩyo yathira na rĩrĩ. Kamondo keho karĩ na nyororo ga thimũ. Andũ arĩa mahũthĩrire thimũ yetagwo Sagem. Yes. Ĩyo na karatũ ka raba. Na Motorola C. Yarĩ C kĩ? Heko karĩ we na kamwĩrĩ gatungu. Gatungu. Niĩ karĩ C118. Ĩĩ, na ĩngĩ haha igũrũ yarĩ na gathiũrũrĩ hui. Yarĩ C113. Na skin ya gathiũrũrĩ kani. Kano kaga. Kakamba. Ũgĩakia no kĩhoria itũra nĩ rĩamenyaga. Ũcio wakia thimũ. Kau nĩko karĩkirie ũhoro ũcio wa gũkaba indo. No, let me tell you. Tene andũ nĩ marĩ obsession ya itambaya. Mũno. Ĩĩ. Na menye ona maitũguo nake kĩondo gĩake gĩakiumagara. Yes. Kĩarĩ gĩtamba. You under tondũ rĩrĩ wacigĩtambaya pa o kũigĩrĩra. Kĩondo no nginya kĩngĩakorirwo na gĩtambaya. Ndĩrakwĩra nyau cia tene tiga nĩ kwari ciarĩ untamable rĩ nĩ cingĩatumagĩrwo gatambaya. Mĩciĩ yamenyagwo prestige kũringana na rĩrĩ seti ya itambaya atĩ nĩ ũgũthiĩ rita rĩrĩ ũkore mekĩrĩte cia white rĩrĩa kwĩna ageni. Yes. Ũcoke rĩu on ordinary days mena kĩa brown loko. Gĩtakuoneka gĩko narua. Yes. Mena kĩa piniki na kĩa blue. Icio nĩ itonga. Na kũngĩagĩire ageni kwarwo cia white ũrehe njikarĩro ciaku hunyũku. Umĩte na kũu ikurutũka. Ikurutũka wĩgũthe hau. Ũikarĩre gĩtambaya na uma gũkurutũka. Ona we mwene wokĩra wona your print there rĩ. Mwacanagia glance ĩmwe tu na nyũkwa ũkamenya that is war declared. Nĩ ũkuonanwo nawe. Ũkona hau kumbe ũkurutũkire tĩri waingĩra mondo. Woka wa ũ deposit itambaya-inĩ. Warehe gĩthũa itambaya-inĩ cia nyũkwa. Utaonanwa na wewe. Yes. Na gwĩ family they would painstakingly sew their vitambas over time. No nyingĩ ona icio cia mauthiaga wagĩkora mũtumia nĩwe wĩtumĩire. Yes. Yes. Kũrĩ arĩa makĩgũraga ĩrĩa ya gũtumwo na macini. Ngarodi. Rũtumo rwa improvision rĩ na rwa macini rĩ. Handũ uveni. Handũ uveni ndĩarigaga tondũ nĩ athiaga kũmweka nora. Waikara ũkaigua gĩthuku. Kana joint-inĩ hakanjia kwambũka. Yes. No cia macini iria cia kũgũrwo Rivatex. Nĩkĩo ũrauga we. Hey, we. Rivatex na spin, metagwo spin what? Spin ĩno ĩkoragwo rũirũ. Yes. Icio citiarĩ mĩciĩ mĩingĩ. Gatambaya weka ũndũ ũngĩonire through nĩ ũrĩa gatumanĩtio wega. Ningĩ rũgongo ciarĩ hand woven. Ndĩ itambaya cia rũgongo rĩ. Ũngĩroire spacing ya tũ space twa mahũa rĩ, nĩ wamenya andũ marekaga ikoni rĩa uthi. Hey, mwona. End of you is porous. Ũkona itambaya ciothe cia mũciĩ ihũthĩrĩte mauthi ma. Mana. Yes. Kwĩ matumanagia biũ, akahanaga carpet. Yes. Kanyitithania wega biũ. Yes. Na icio cia long lasting. Yes. Na hĩndĩ ĩyo mena metha ĩrĩa ya rũa, yarĩ na magũrũ ma ng'ombe. Metha ĩyo yonagwo ta uci-inĩ. Na bitimbi. Kwanja metha ĩyo rũgongo nĩ yendagia guoya. Metha ya rũa. Yatumagwo na rũa rwa ng'ombe ng'ima. Na ĩgekĩrwo nginya magũrũ mahana ma ng'ombe. Ĩcoke ĩigĩrwo gĩtambaya. Kwanja wona mana maitonga cianyu. Magĩtaha thumu waitĩkĩra itambaya. Ũkaigua arora gĩtambaya kĩu are kĩngĩ. Ũkarigwo Ngai. Aya karĩa. Korwo nĩwe nĩ kũhurũkio. Nĩ mũkondo-inĩ. Times have changed. Ĩra ikũmi na 45. Ririkana